njira etagirire turakora tumereirwo mai tukaigirwo murango-ini ndakurie mai mekiritwo hau gaturamu-ini. Aikari a itura ria Kamori guikara nao thutha wa gukora maigeirwo kioro nja wa nyumba ciao na kingi gigatukanio na mai matangi-ini mao ma kuhuthira micii-ini. Na ngwataniro ya Azimio gukinyiriria mururungano wao ni ugathie na mbere muthenya wa rucio guku makiuria muingi gukeyumiria na njira nene. Riboti icio nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria ihinda rĩtarĩ kũnene na njĩra njithĩranu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Nyambura wa Moshale mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Tũingĩre mohoro matũra-inĩ. Andũ atatũ arĩa nĩ arũgamĩrĩria kambuni ĩmwe ya iria mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtio ngono magĩkwĩrwo kũrutithia atumia nguo cia thĩinĩ nĩguo kũmenya arĩa marĩ thĩinĩ wa kana marĩ na kahinda kao ka mweri. Gĩko gĩkĩ kĩhanĩkire thutha wa tauro ĩmwe ya ũtheru na ĩrĩa yahuthikite yonekanire kiganda-ini giki. Agikira ndeto ino mukonde kamanda wa borithi mwena wa Limuru Philip Mwania augite ni marathie na mbere na gwika uthuthuria wigie mateta mangi maria marekereirio ni aruti wira kambuni-ini iyo. Mwena-ini wao arũgamĩrĩria kambuni ino maugite ati ni marikitie gutacukia ikinya kuri atatu aya na niguo makiehere kambuni-ini. Kurumirira giko giki ikundi tiganite cia gutetera ihoto cia atumia ni irurunganire nginyanagia kiganda-ini kia iria kia Brown Cheese mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu ikimenereria giko kiria kigegetie aingi gia kunyararithia atumia na njira ya kumarutithia nguo cia thiini niguo kumenya aria mari kahinda-ini kao ka mweri. Maihoire matukoya ni manyitanĩire na kuhinga kihingo kia kiganda giki guku magikia tauro cia utheru kuo. Tumekataa! Ikundi ici ni ciugite cikurugama na aruti wira a kambuni ino nginyanagia riria kihoto kiao gigathingatwo. Ndeto ino niyo icũngĩrĩirie arũgamĩrĩri atatũ a kiganda giki gũikio ngono magĩkuruhanio na gĩko gĩa kunyararithia atumia aya o ũndũ ũmwe na kũmagira gĩtĩo. Ni kitendo ilikuwa mbaya na ya unyama sana. Ndizi waliweza kuenda kwa hiyo kampuni na tukashika wamama watatu ambao ni management. Kuringana na amwe ya aruti wira aya maugite mũrũgamĩrĩri ũmwe kambuni-inĩ ĩno niwe watafanirie gĩko gĩkĩ akienda kũmenya hihi no waikitie tauro ya utheru ndo-inĩ ĩrĩa tafatie nĩ gũikio gĩko kĩu. Agikira ndeto ino mukonde kamanda wa borithi mwena wa Limuru Philip Mwania ni ugite riri tirita ria mbere gikota giki gutafanio akiuga mari na mateta mangi marathuthuria maria makoretwo makirekererio ni aruti a wira kambuni-ini ino. Tulikuja kugundua ni kitu ilikuwa inaendelea ambayo ni kitendo mbaya na unyama zaidi. Kwa hivyo nataka kuonya makampuni ile kwa Limuru ambao wanafanya vitu kama hizo ya kulazimisha wamama watoe nguo kwa makampuni ikome, na wakiendelea sheria itachukua mkondo. Kuhana ũguo ũrũgamĩrĩri wa kambuni ino ni weyumĩrĩtie na kuga ati ni ũrĩkĩtie gũtacũkĩria atatũ aya makinya ma kwamba kũmarũgamia wĩra nginyanagia rĩrĩa ũthuthuria ũkarĩkĩrĩra. The company is fully cooperating with the police and the company will be conducting a full internal investigation. All individuals involved have been suspended pending the company's investigation. Kurumirira giko giki kia unyamu muingi hamwe na atongoria matiganite ni morĩtie thirikari gũtacũkĩria ekwĩrwo acio makinya mahiũ ma kĩwatho na gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa aria othe maranyararithirio nĩ kĩonekana. Kwĩra na kambuni na nene ya kambuni atiriri mamenyete ihinda rĩa gũacio atumia nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mena ihinda rĩa mweri nĩ gũthiri nĩ gũteithĩrĩria atumia acio mone kĩhoto kĩao tondũ nĩ ũhoro wĩthoni mũno. Atatũ aya matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ muthenya wa rũcio. Ile makosa watastakiwa nayo ni indecent act ambayo ni makosa ya sexual offenses. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'a.
Ngwatanĩro ya Azimio nĩ yugĩte nĩ ĩgatabania mĩrũrũngano gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkambĩrĩria kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji na icigo ingĩ cia kaunti ya Nairobi kũregana na watho wa kĩgĩna na ngarama igũrũ ya mũtũrĩre. Kũringana na mbunge ya ngwatanĩro ĩno, mũingĩ noguo ũrĩ na ũhoti wa kũregana na matua ma thirikari, kuona matirĩ na namba mbunge-inĩ, rĩu makĩũria Kenya guothe bũrũri-inĩ meyumĩrie kũnyita itemi gĩikaro-inĩ kana kĩririkano-inĩ kĩa mũthĩ wa Sabasaba. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya rĩngĩ nĩtĩtĩrithĩtie ndĩracoka na thutha harĩ rĩtanĩra mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba, rĩu makĩhithũria mũtaratara wa rũciũ gũtigĩrĩra mĩbango yao nĩ yakinyanĩra. Makĩaria kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji kĩrĩa kĩririkanagwo ta kĩhumo kĩa ung'ethanĩri kũrĩ thirikari ya Koigi ũterwo mĩaka-inĩ ya 90, ambunge ya ngwatanĩro ya Azimio kaunti-inĩ ya Nairobi maugĩte mĩhang'o ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩgacenjia, amu macemania na arũmĩrĩri ao kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji rũcinĩ makarũrũngana nginyagia gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Na sisi kutoka huku Makamkunji, Starehe, Makadara na Embakasi, eneo za Embakasi 5 tutaconverge hapa, na tukishamaliza rally ya kesho tutakuwa na maandamano ya amani kuelekea sehemu ya town ili kuweza kuona watu ambao wataungana na sisi. Makiamũkĩria gĩtũmi gĩa kũrũrũngana ta ũrĩa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga atarĩirie, maugĩte kuona mbunge nĩ ĩrahĩtũkirie watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ wĩigĩtwo muoyo nginyagia Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte na igoti inene. Watho ũyũ wa ũngania wa magoti no nginyagia ũteanĩrio kaimana, amu Mũkenya no kũhatĩrĩrĩka arahatĩrĩrĩka. Tumeonya hao watu, tumeliwaambia punda imechoka, wamekataa. Wamezidi kuweka mzigo juu ya punda. Sasa punda itawapiga teke. Tunawaambia ya kwamba kesho the only traffic we need is the traffic of the people. We don't need watu wa magari, wekeni magari nyumbani. Na hii liberation tutaianzia katika article 1 kwamba ile kitu tulipeana ile sovereignty wanajigamba kwamba ati uchaguzi uliisha. Hiyo tunairudisha, tuanze signature mpya. Tuseme kwamba hiyo sovereignty na uchaguzi tuliwapatia, we are now withdrawing it. Ateteri ya ihoto cia ũmũndũ rungu rwa gĩkundi kĩa Linda Ugatuzi onao nĩmonanĩtie kũnyita itemi harĩ kũng'ethanĩra na thirikari, rĩu makiuga nĩ mekwambĩrĩria ũngania wa thaĩri cia kũregana na watho wa kĩgĩna kũngĩkinya igoti nĩ rĩkaũhonokia. I'm urging Kenyans, let us go to Bomas, unite together all leaders and change the governance system, and we should have a snap election to solve the issues now, because our problem is not anything else. Our problem is the current leader and the leadership system. Mũthĩ wa Sabasaba ũririkanagwo ta kĩhumo kĩa mogarũrũku mwathanĩra-inĩ na makĩria mĩtabarĩre-inĩ ya ithurano kũrĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ na atongoria a makanitha macemania na rũcamio rwa thirikari makĩregana na mwathanĩre wa Koigi ũterwo, na ona gũtuĩka maciaro nĩ monekanire, Azimio yugĩte maya mothe rĩu matuĩkĩte o tũhũ, amu kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ya kwamũra IEBC njerũ nĩ ĩrũgamĩte, na igũrũ wa ũguo makauga matirĩ na mwĩhoko na honge iria ciathĩte cia thirikari. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndong'o. Mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 51 nĩ oragĩtwo na njĩra ya kũrengwo ngingo ũndũ ũmwe na gũthecangwo na kahiũ itũũra-inĩ rĩa Nyando, Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi. Kũringana na aikari marokire gũtũngwo nĩ thakame ĩrĩa kumaga nyũmba-inĩ ya mũndũrũme ũcio, kũrĩa mamenyithirie maabithaa borithi arĩa rĩu mambĩkĩte ũthuthuria wa kũhĩtana na arĩa mangĩkorwo matabanirie ngero ĩno, na riboti ĩno twarĩrĩirio nĩ Wambui wa Njũgũna. Nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Nyando mwena wa Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo George Thuranĩra araikaraga, mwĩrĩ wake ũkĩhithũka ũrĩ na nguraro cia gũthecwo na kahiũ ngingo, gĩthũri ũndũ ũmwe na nda. Tukifanya kazi na yeye since March this year. Yesterday I was not around, nikasikia about kuwa kwake. Kũringana na aikari marokire gũtũngwo nĩ thakame nja wa nyũmba ĩno, na thutha wa kũingĩra nyũmba thĩiniĩ kũrĩa mũndũrũme ũcio araikaraga makora oragĩtwo na njĩra ĩyo ya ũnyamũ. Nikaona kweli amechinjwa na kisu kwa shingo na amekatwa nyuma na amedungwa visu mingi sana. After confirmation we went to go and take the OMB number from the police so that we can continue with the investigation about his death. About who killed him,
it is disclosed yet, no one knows about it. Mũndũrũme ũyũ arakoretwo arĩ mũhũri wa biacara ya wendia wa nyama itũra-inĩ rĩrĩ, aikari magĩtarĩria atĩ ndarakoretwo na ngucanio o yothe na mũndũ. Namjua kama mtu mzuri, ananga gomvi na watu. Familia yake sijaijua, naonanga tu akikaa peke yake. Marafiki zake namuonanga tu na mavijana. Kitu iliibiwa kwa nyumba yoyote, simu ndio ilipotea simu yake, lakini kila kitu iko sawa kabisa. Gukinyeria riu honge cia uthuthuria ni ciambikite mihang'o ya gwethana na aria maratabanirie ngero iyo riri mwiri wathuranirwo twaritwo mocarĩ-inĩ. Ukikunja hapa na kusafu vizuri unatoka kama umeridhika. Sasa hata tulisikia hiyo maneno asubuhi, tukasikia vibaya sana, na Njonji anajulikana na kila mtu. Hiyo miaka yote amekaa hapa, mimi kutoka 2007. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na riboti yo ya Wambui wa Njũgũna yatukinyithiria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ na riboti ingĩ iria tũgũthagathageire hamwe na riboti ĩno. Aikari a itura ria Kamori guikara na thutha wa gukora maigeirwo kioro nja wa nyumba ciao na kingi gigatukanio na mai matangi-ini mao ma kuhuthira micii-ini. Dhahabu Microfinance Bank riu ni mokite na mururumo munene wa gukwamura wewe na bata wa mbeca. Araniria na Dhahabu Microfinance Bank mothi kuhitukira 0727 880880. Ningi no share wabici-ini ciao haria Reliance Park, Kamakis Bypass, kong'ethanĩra na mukawa wa Green Spots. Dhahabu Microfinance Bank. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mũndũ utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. That's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigikuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ no uke for prevention, which is better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no korwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwo atia ungiteithikira ha ni undu wa kora mataugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinashara nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tabarira ya riri na ugima Kameme TV muthegi wa ruriri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gonyite ogeni thiini wa ikereka riri ria keri ria mohoro Matuuraini. Maabitha 5 a borithi ni maroragirwo hoi wa ira ni itoi cia Al-Shabab mwena wa Elwak kaunti-ini ya Mandera.
agikira ndeto na mukonde hindi ya mucemanio wa ugitiri kaunti-ini ya Turkana. Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni olitie honge ciothe cia ugitiri cieharirie kung'ethanira na itoi ici nginya macinine. Thirikari neranire kung'ethanira na itoi cia gikundi kia Al-Shabab niguo gutigirira tharikira cia ica ikuhi iria ikoretwo igitabanio ni gikundi giki ni ciahuka kaimana. Pigieni makofi. Akiaria ari kaunti-ini ya Turkana, Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki niwe uheanire kiraniro giki thutha wa maabitha atano a borithi kuragwo Huai Waira ni itoi ici mwena wa Elwak kaunti-ini ya Mandera. Maafisa ambao mmekuja hapa, msikuja hapa kuzembea, msikuja hapa kulala. Rais alali, mimi waziri silali, hata nyinyi msilale. Tushirikiane na viongozi, tushirikiane na wananchi, na kwa sababu wananchi wapenda amani na viongozi wao na sisi ndio wengi kuliko wezi wa mifugo, tutawashinda. Agikira ndeto ino mukonde, Kindiki ni oririe honge ciothe cia ugitiri ikorwo iri cemba kung'ethanira na itoi ici, akiuga thirikari ndigukorwo na tha mihang'o ya kuhuka itoi ici. Kama mnavyoona katika miezi michache ambaye Mheshimiwa Rais amechukua usukani, Mheshimiwa Rais ameamua na ameamuru ya kwamba serikali yake ndio itaangamiza biashara mbovu na uhalifu wa wizi wa ng'ombe Kenya hii yetu. Akirekereria mitaratara ya kung'ethanira na itoi cia wici wa mahiu barabara nene ya guthie Kitale ngina Lodwar, Kindiki ni ugire ica ikuhi runyanjara rwa Turkana ya muhuro ni rukwandikithio ngatheti-ini ya thirikari ta kimwe kia icigo iria igumirwo ni wikinae, akiuga no arangiri akura matanya mucia githaka maritikagirio kuingira. Anybody found within that reserve after the expiry of the notice will be treated as a suspect for armed bandits. Mweri muhetũku andu 20 gatagati ka maabitha a ugitiri ni makwire kurumirira tharikira cia itoi cia Al-Shabab kaunti-ini cia Lamu, Mandera, Garissa na Wajir. Kuringana na rũhonge rwa borithi NPS, itoi ici cirageragia kutharikira kambi ya jeshi, no tharikira ino irathatio. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Irimu wa Kimani. Reke riu tumureke riboti engere haha. Aikari itura-ini ria Kimori Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu ni mamakitio ni giko kia andu kiria gikoretwo gigiteo nja wa nyumba ciao matekumenya na makarigwo muoroto wa giko ta giki ni uriku. Riboti ino tuhariirio ni mwandiki witu Mathew Ndung'u. Muciini uyu itura-ini ria Kimori Gatundu ya Rugongo turakora ikari magikuya nyimbo cia guthathaia Ngai hahu nene kioneka gututungiri ithithi ciao kumana na itwenda iria ikoretwo igomeire itura riri. Thutha wa kwenjera muno ciĩgiĩ muikarire wa itura riri, aikari makainika kwiiturura, o mundu agitariria ndeto cia kumakania muciĩ-ini gwake kuma kioro gutigwo nja wa muciĩ na kimwe gutukanio na maĩ ma kunywa matangi-ini mao. Turakora tumereirwo mai tukaigirwo murango-ini wa nyumba utuku uria tutangimenya undu ucio roima naku mĩciĩ ta ĩtatũ ũguo nĩ ũndũ wangegirie tondũ ndirĩ ndakiona ũguo kuma rĩrĩa njigana ũguo na ndũranjĩkagĩra maĩ ndũramu gaturamu kau ka maĩ ũguo rĩu niĩ ndingĩmenya mekĩrĩtwo nũ tondũ ndakũrire mai mekĩrĩtwo hau gaturamu-inĩ kũinĩ-inĩ ũguo rĩ ngĩona iratathi na rũkore ngĩita maĩ niĩ ngĩthambia nduramu yakwa ngĩkora maĩ makwa mekĩrĩtwo ndawa ndahagĩra maĩ macio makĩambĩrĩria kuma yerũ na kĩhũyũ ngĩmaita na tondu ndire na hinya wa gutwara bara turi magathimwo ri ngigikara uguo no ni ndaripotete na ndionire mundu urandeithia. Matongoretio ni Margaret Nyambura uria ugite gwake gutira ikarika, aikari aya maugite makoretwo magikara na guoya munene makiria thutha wa mutu utaramenyeka guitwo migunda-ini yao mathaa-ini ma utuku, undu uria matigite na ciuria nyingi ni amaratabania ndeto eno. Twarigirwo atiriri aya maroka kure barabara migunda ri ni ariku acio marare bara migunda na riu magacoka magaitiriria mututu ucio aiti maruti magaitiriria nginya irio cia kuriwa nyeni
marenge riu tukariwa atiriri ni unyamuri kuyo andu menaguo. Aikaria marekwo akiriga kiria githiete na mbere na kurigiceria itura riri kiumanite na aikaria mwe gutungio regani waki wa mufteti wao. Tafarira iria ikoretwo yambikitwo ni MCA wa wadi ya Shania Joseph Kefu niguo gukura aikaria yo kombo-ini wa gukua indo cia miako na thumu na migongo. Ironekana gwitwikirirwo mihaka ya kunania kura mufteti ucio ri kana reji nigetha nyumba icio ciothe tumomore. Twakirigwo atiriri thirikari no ya nduma ri irarega kwiyumiria tukirwo ni tukurihwo ito tukiaria nyumba icio ko marenda. Inde aregani merikanite gukinyereria tafarira ino ndigwa kuharia bangeirwo magiitika guita mutu utaramenyeka migunda-ini ya aikari makienda waki ucio gerere haria macoretio nduri aikari ingi mareganite naguo. Andu aya makoragwo mena uritu munene muno to maitaga indo barabara macokanio gukuithia rita ringi na ng'ong'o. Koguo hindi ya MCA kuga ati arenda ukuria nigetha twarehe material igaitwo kwa mundu guku mucii. Aikaria mathiete na mbere na kwambika mahoya gukumithia maroho moru maria marauga ni maikiirio makihoya hoi Ngai guthie na mbere na kumateithia na mahoya. Mama ni maregete mahoya tondu riri ti ngoma ciukite tondu ni andu gutire ngoma ingi uka gwika mira-ini uguo guita kindu kwou ni andu aratotoe ni ariku. Kuma itura-ini ria gwa Kimori gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u. Kamite ya kwandika arutani wira ya TSC irabatara muigana wa ciringi bilioni 134 cia gukinyaneria mubango wa uruti wa wira wa kamite no wa miaka 5 yukite. Akiaria hindi igongona ria kuruguria mutaratara uria ugukorwo ugitongoria uruti wa wira wa kamite no murugamiriri munene wa TSC Nancy Macharia ugite matanyite kwandika wira arutani 111,870 ihinda-ini ria miaka 5 yukite. Kamite ya kwandika wira arutani TSC itanyite kunyihia unyihu wa arutani na gicunji kia 100% ihinda-ini ria miaka 5 yukite niguo kuiganania na gukinyaniria githomo kuri arutwo othe. Thiini wa mutaratara uria gukorwo gitongoria uruti wa wira wa kamiti no ihinda-ini ria miaka 5 yukite TSC yugite irabatara muigana wa ciringi bilioni 134 gicunji kia mbeca ici ikihuthika kwandika wira arutani 22,374 o mwaka. During the 5-year period that we now launch, we project to recruit a total of 111,870 teachers. Kuringana na ripoti iria heanitwo ni TSC, muigana wa ciringi bilioni 117 ikuhuthika kwandika wira arutani na gukinyaniria mitaratara ya githomo, riri ciringi bilioni 4.8 ikuhuthika gukinyaniria motungata na uthunduri wa tafarira itiganite, na ciringi bilioni 12.6 ikihuthika gukinyaniria urugamiriri wa honge itiganite. In this strategic plan also, the 23-27, we have taken keen interest on the welfare of our main stakeholders, who are teachers, who ultimately shape learners' lives and who are then our future leaders and citizens. Thiini wa budget ya mwaka wa kigina 2023-2024 TSC igairwo muigana wa ciringi bilioni 316.7. Ino ari nuthu ya kigina kiria kigairwo sekta ya githomo. Thirikari oho ikiongerera muigana wa ciringi bilioni 4.8 cia kwandika wira arutani aria marebundithia wira mieke iria iraniririthirio ni TSC kiumia giki. In the last financial year, the new Kenya Kwanza government gave the country a shot in the arm by allowing the recruitment of that 1,000 teachers as part of the measures to address the existing teacher shortage that now stands at 111,870. Niguo gukinyaniria uruti wa wira wa kamiti ino hamwe na honge ingi sekta-ini ya githomo, Minister munene Musalia Mudavadi nioritie anyitite mi sekta-ini ya githomo kunina ndugamano iria irigiceirie ukinyaniria wa mutaratara wa githomo wa CBC. Disrupting the education of innocence when you could talk through an issue cannot be the reason for your existence. In other words,
Between education stakeholders, there should never be a moment when we refuse to talk with each other. Mudavadi augite riboti ya kamiti iria ikoretwo ikimurika mugaruruku sekta-ini ya githomo itanyitwo kuheana mwerekera ukoni maundu ngurani maria makoretwo makiguciriria ndugamano gatagati ga kamiti ya TSC na anyiti itemi angi sekta-ini ya githomo ona kuhanoro uguo akiuria kugie na wiguano niguo gukinyaniria githomo. Pending the report of the task force on CBC, nothing stops us from talking with each other and feeding the task force with consensus position ideas. Thirikari ni iranire kunyita mbaru TSC niguo gukinyaniria kioneki kiao kia miaka 5 yukite. Hadini ha Kameme TV kitagugina wa Wadiro. Ni quality. Na riboti yo ya Gina wa Wadurwa niyo yatukinyithiria muthia wa mohoro Matuuraini kwa ihinda riri no gugikorwo na kanya kangi ga kwamukira riboti ingi iria turagithie na mbere na gukuhariria thiini wa mutaburuko wa mohoro. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri tumana Nyambura wa Musha ari muthathauri na njira ciiko gia na hwaini mwega. Kameme TV, Muthegi wa Ruriri. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati. Rangi imeweza, imepasha. Iko pale hali yake ama vipi? Drip on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least